Gavana wa Nyandarua Daniel Waithaka Mwangi neugite aikari a Nyandarua ni makoretwo mathinikite kwa ihinda iraya ni undu wa wagi wa mai muno hindi iria kwarite. Pesi Dam igukorwo ina capacity ya 16 million cubic meters na Keja Dam igukorwo na capacity ya 1.6 million cubic meters. Kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikihe kaunti ingĩ ta Nairobi na Nakuru mai na gutiga aikari magithinika ni mai, no riu aikari ni makugunĩka na njĩra nene na magacirithia urimi. Macio ni mai maingi muno makota gusavu kuma mwena wa Ndaragwa yothe ni kuona mai wiyumiririe Nyahururu Karau yukire Njororoko erio yothe ni kuona mai. Oho aikari ni moritio mathingate biashara yao ya urimi na matigetikire gwikuruhania na uteti ihinda-ini riri. Ni tuthiete hanene na no turathie rekei tunyitanire andu aitu turute wira na kio na tumenyere tutigathukie maendeleo ma bururi witu na siasa. Mutongoria wa bururi ni eregereirwo gucera Nyandarua ica ikuhi niguo kuruguria waki wa demu icio cieri hamwe na waki wa barabara itiganite kaunti-ini iyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.